ni ceceni ya Inoro TV. Good morning. O haria hothe uri ngakunyita ugeni thiini wa tabarira ino wendete ya Inoro rucini. O haria hothe uri nuria wothe ureka guku bururi na nja wa bururi wa Kenya. O kuria guothe uri ngakunyitete guthutukania ngakwendera muthenya mwega na ngakunyita ugeni thiini wa tabarira ino ya Inoro rucini muthenya wa umuthi. Umuthi ni tariki 29 tariki 29 mweri uyu wa 8 ni kuga tutigitio hanini mweri uyu wa 8 witikirire tukorwo tukiingira mweri wa 9. Orio the oreko tugo ndakwira ko ni hindi wokira kuri andu manjiraga ati amba kurara wira gacoka okaga ikerera akaigira gitini na kiduve kuri yoragira bedroom yake kuri yoragira thimu-ini kuri tuthikagiririo akiharagiria ciana to ni hindi ciana ire haririria gucoka inyuothe ngamunyita ugeni inyuothe kimurutio ngamwira tukora na show njega na ngehoka tukona show njega nawe nginya hiria cire handa thaa 3 cia ruci ndakwira ngai ni mwega ni njuko njira hindi ciothe ndakwira hindi ciothe ukanjira wewe muira ndakwira God is good ukanjira all the time ndakwira all the time ukanjira you are a witness. Ndakwira Mungu ni mwema ukanjira kila wakati ndakwira kila wakati ukanjira we kulingana nawe wewe ni shahidi na umeshuhudia kwamba Mungu ni mwema. Reke ndore kigo kira tutumirwo kia muthenya wa umuthi. Reke tutumirwo muthenya wa umuthi ndirona mundu rio tutumire kigo kire kana ithaa riria ria kinya wega ria kigo iki tutumirwo ni mundu ogwitwo ati ndanajira ritwa riake arajira ni maina wa famu ara tutome Afilipi 4 Afilipi 4 kamuhariga 6 agatwira atiriri koguo tigagai gwitanga ni undu ona uriku no mahoya-ini manyu mothe hoyagai Ngai o kiria mukwenda mukimuthaithaga hingo ciothe o hamwe na kumucokeria ngatho. Afilipi 4 kamuhariga 6 iratwira koguo tigagai gwitanga ni undu ona uriku no mahoya-ini manyu mothe hoyagai Ngai o kiria mukwenda mukimuthaithaga hingo ciothe o hamwe na kumucokeria ngatho. Nikio gitu kia muthenya wa umuthi kira tongoria na tohene mundu gwitwo Maina wa famu ari kuria marira kuria kundu gwitwo Kigumo geithika muno Maina wa famu na ndorothe me muno cio wa Kigumo. Reke nyambe ngumenyithie umuthi nayo line up itu ihana atia ithaa ria thaa 1:30 tukere mundu megie uhoro wa uteti tugukorwo na mubunge wa Ruiru etagwo Simon Ng'ang'a wa King'ara tugukorwo tukirora maundu megie uhoro wa uteti na tongoria no ria buri wikaire kiuteti. Ithaa ria thaa 2 tuguthi ginya kuria mwena wa Laikipia tumeni na Jabani ni irimaga matunda ma muthemba wa apple na dragon fruits na macio mangi itagwo Martin Wabugu tukorwo nake ithaa ria thaa 2 kumuramura magatheti kama kawaida muthi ni muthenya wa keri tuguthi ginya kuria mwena wa Mwea tumanie na ngatha ya mwena ucio gwitwo Masiwadia wa Muriithi no tukoze kimuramura nake ithaa ria thinacara uguo na nduthi no kaidaka ni guthomera mohoro maitu ma ithaa ria no mbere gudoke nyambe ngore gatheti nikicikirire uritu na tukambire na gatheti ya Nation ile ratwira ati arimu no mekuongererwo mishara ona gutika gatheti ya Standard ile ritio horo cio ati kwe mwarimu kuongererwo ciringi 700 ma 85 he mwarimu kuongererwo 700 ma 85 koguo ona tukiongererwo mushara kana arimu makiongererwo mushara na hindi njiriga kuga hati mushara warimu ni munini mundu ngakijira ati ndige kwa arimu ni mararihwo mushara munini kaini ndihagwo bia cigana wega muno mundu mamwe tucemanagia namo no undu rio kirihwo ni ati arimu ni mekurihwo mbeca nini kana ni mekurihwo mushara na kuri kuongererwo ciringi 700 ma 85 no namwe mongererwo makiria ma nginya cikinya ciringi 5,000 machere mama wa male tukotukira hinde tukotukimura gatheti tondu ririkana umuthi niguo thukuru iracokwo na umenye TSC niregete kwanirira mushara kana kuri harimu mushara ati kureganisharitheirie nginya gukinya Thursday imenye kana arimu ne mekoro maiguanira na ano atongoria a ciama cia arutani kana ni cigukorwo ciguana kana mekoro maiguana nigetha macokerie kana nigetha mahote kuriha arimu kana ni gukona wiguana gatatika honge icio ndakwira na tina kupet ondu mwe na thirikari ni megukorwo marora kana ni magukiguana nigetha arimu makirihwo no kwa hinda ri mushara woni mucerithirie ni TSC nginya kuroroka mierino ni kurehe undu mangikiguana undu ucio ngiwikiritwo gatheti-ini no ni hau rugongo kona njorua citu irari mahenya kana mathako ma thĩ othe maria marari kuria mucine wa Budapest ni kuria bururi-ini wa Hungary na tugakionio andu aria maregwatĩire kana maregeire na migathi itiganite ya dhahabu
ya ruthuku niyo bronze na ya fedha iria maragiciria tukonio andu aria turacindire thahabu ithatu na thahabu ici ithatu nicio tongoretie gitaru kia Africa no gutuika ungirigithania na uria twanekana hau kabere tutineka uria tukoragwo tugika kana hindi ya Kenya ikoragwo mathako-ini mau no ngirora ati nicio tongoretie Africa tugacinda nginya Ethiopia, Uganda na Morocco na Burkina Faso no wone no tugeretie na ici ni njorua citu iria twagire gukorwo tugikungwira niturakungwira mundu gwitwo Faith Kipyegon uria racindire ihenya ria mita 1500 na ihenya ria mita 5000 ihenya ria mita 1500 ni guthiruka kiharo maita 3.5 na maita 12 nirio ria 5000 mita 5000 guthiruka kiharo maita meri ni mita 800 na mundu rahotire etagwo Mary Moraa aria maracindire midira kana mugathe wa fedha ni Emmanuel Wanyonyi uria rarikiria ri wa keri ihenya ria mita 800 ria arume Daniel Simiu uria rarikirie ari namba 2 ihenya ria mita 10,000 ni akuthiruka kiharo maita 25 riri tiri ithere twaritaga ria maingi Beatrice Chepkoech na racidio no mukenya ungetengagira bururi wa Bahrain aracindire Beatrice Chepkoech ni gukoragwo anyitire record ya the ya indo ya mita 3 kurugama na ngerwa ararikirie ari wa keri ihenya ria mita 3 kurugama ni ritagwo steeplechase Muruto Abraham Kibiwot nake ararikiria ri wa gatatu ihenya ria mita 3 kurugama na ngero niyo tutaga steeplechase Faith Cherotich ararikia ari wa gatatu ihenya ria steeplechase ria airetu Beatrice Chebet nake ararikia ari wa gatatu ihenya ria mita 5 nake mundu gwitwo Jacob Crop ararikia ari namba 3 ihenya ria mita 5 kwina ndungi umirite gatheti-ini na tukerwo ati maabitha a mbiraru ni marerira a Kenya ati aria maguthie kana anake itu na iritu itu aria mekwiyumiria makenda kuoywo kuria kwa mbiraru ni megukorwo makirorwo na njira ria yagiri na gutigirira ati mundu uria udisavete kana mundu uria wagirire na wina wagiriru makiria niwe okuoyo ti mundu uria we mundu na ti mundu uria kuhakana no gukero andu matikagerie kugeria maundu macio maguthie kuheana mbeca kana guthie kuga ati ni njui ng'ania ni uthie utengere uthie uthurimu uria kwagirire no korona maratathi maku mothe umatware haria kiharo nigetha nawe yonire kamweke ga gutungatira bururi na kukwa mbiraru akoragwo ari wira mwega koguo ndukarege wi mwana kena muire tugaga ni kahinda kega muno ga kuyumiria na guthie gucaria kaundu ungi kana kaundu kage guteithia nginya maisha-ini maku na thutha undu ucio ngituthie gatheti-ini ya The Standard gatheti ya The Standard kira gikirirwo uritu ni uhoro wa mundu uri uretwo Rai gitonga kira turariti uhoro wake ugatika ati ni kianyitwo migwate no kumbe kianyitirwo migwate na gicoka gikirekererio muthenya wa ira kwi mundu nikironirwo gigicomoka gwakio kuria mwena wa Kilimani na gitonga giki ngwire ni ati wakiri makio kanawe mugutiri mundu uri uraruta ndomereri ya hindio watikaga ni anyitwo migwate no ndu rokiriho ni ati maabitha a mbiraru ni marathiete gwa fegi eho itagwo Victoria Commercial Bank na maranyi iria ikoragwo ikirwo ni kana gikuruhanio na mundu uyu gwitwo Rai kana gitonga giki na kuratika ma CEO wa fegi no ni aranyititwo agikuruhanio na maundu macio megi uhoro wa sukari rikana ni kuratika president ni araiga ati uyu kana andu ni mekunyitwo hindi araigira ati ni kunina cartel kana president yerega kuga ni kunina cartels na kuga ni kunina cartels ni kuga ati cartels ici ikoretwo ikiagagia arimi a sukari ni kweherio na gugagituika ni tarondeka gatararagiria mundu gwitwo kana arakuruhanagia merio yake kuri mundu gwitwo Jaswant Rai icio tukumenyithio kimuramura cigie ati ginya andu othe marugamagirira urugamiriri wothe wa kambuni ya Mumias Sugar ni marirwo mainduke na gutigatigwo ona gutiri ciro kwendekana nigetha thirikari ikore yacaria andu aria megutungatira muingi thiini wa kiganda kiu kiria ni kia muingi ti kia mundu kiumbe Mausho mage mekirirwo hane ndakwira ati arimu mekurihwo ciringi 700 kana he mwarimu kuongererwo the lowest amount some teachers will get in the new salary deal ni ciringi 785 na kuri mundu ungi kuongererwo kana aikoro TSC ni kuhitukia uri erenda kwi mwarimu kuongererwo ciringi 700 no kuongererwo nyingi kuringana uri TSC erenda kuongererwo ciringi 5,000 no arimu ni mareganite na uhoro ucio na makigawo marenda mongererwo mushara kuringana na maundu mangi matatu maria ni tugukorwo tukimarora thiini wa gatheti ici cieri tukimuramura ni ngwenda gutigana kigo kia mwisho kira tuga the last word gikoragwo gatheti-ini ya Business Daily the last word na umuthe turaheo ni mundu gwitwo kana mundu ndagitari wa meciria wa kuma kuria bururi-ini wa Austria na arauga what is to give light must endure burning nigetha hote kumurikira andu aria angi no nginya witikire kuhia nigetha hote kumurikira andu aria angi ona mucuma nigetha utumurikire
nĩ ũheaga cio nĩ cio ngũgũtiga nacio ticigo ciakwa nĩ cia mũndũ ũgwĩtwo Victor Emil Frank na icio nĩ ciugo iria ngũgũtiga nacio nĩgetha njokerie na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thinacara ngakwĩra o rĩngĩ good morning nogere kwa nĩ na byte SMS nĩ 22488. Wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnjĩ. Rũhonge rwa thama bũrũri-inĩ nĩ ruongereire aruti wĩra nĩguo kũnyihia mateta ma Akenya kwaga kwamũkĩra marũa ma passport ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Evelyn Cheruget augĩte atĩ Akenya kana Akenya magĩe na wetereri amũthutha wa mogarũrũku maya Akenya nĩ mekwambĩrĩria kwamũkĩra motungata maya ta tene. Maciwadia wa mũrĩithi marĩkĩtwo wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Wa mateta ma mũingĩ ũgĩtetia thirikari nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio kwa marũa ma passport, ibandĩ, good conduct na marũa mangĩ ma bata marĩa mahũthagĩrwo nĩ thirikari. Rũhonge rwa thama kũgerera mũrũgamĩrĩri Evelyn Cheruget rugĩte rĩu nĩ ruongereire aruti wĩra nĩguo gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete. Cheruget ugĩte mbere ĩyo aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa thama mararutaga wĩra na gũcenjania mathaa kuma thaa 1 cia kĩroko nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, ĩndĩ rĩu metha cia mateta na aruti wĩra nĩ ciongereirwo. Cheruget athiĩte na mbere kuga mateta ma passport cia hi na hi ta ndwari, thukuru na icera marĩkoragwo mũbari-inĩ wa mbere kũthikĩrĩrio. Rũhonge rwa thama rũkoretwo rũgĩtũngio bara nĩ Akenya arĩa matũraga maraga raini nyũmba-inĩ ya Nyayo kwetha marũa ma passport mategũteithĩka, na ũũ nĩ ona thutha wa ministry ya thami kwĩranĩra atĩ nĩ ĩkũnyihia thikũ cia kwetha ũtungata ũyũ. Marũa ma gũciarwo, ma gũtwarithia ngari, ibandĩ na good conduct no gatagatĩ-inĩ ka marũa marĩa makoretwo na wagi wa bici-inĩ cia thirikari. Maya mokĩte rĩrĩ ministry wa ũgitĩri Kithure Kindiki nake eranĩire kũbuta wĩra arĩa othe makoretwo magĩkungia mũingĩ wara wa kũria mbeca ciao makĩmenyaga wega matingĩmateithĩrĩria. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩwega mũno Masi Wadia wa Mũrĩithi. Minister wa hinya wa kũhũthĩka David Chirchir nĩaugĩte atĩ ũthuthuria wa kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie thitima kũũra guothe bũrũri-inĩ mũthenya wa Jumaa kiumia kĩu kĩrathirire nĩ ũrathiĩ na mbere na ica ikuhĩ nĩ mekũmenyithia Akenya kĩrĩa kĩrarĩire kĩngĩ itemi rĩa kũgacĩrithia kana kũgirĩrĩria thĩna ũcio gũkanahanĩka rĩngĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro, Chirchir augĩte atĩ thĩna ũcio wacũngĩrĩirio nĩ kũgwa kwa hinya wa mwaki wa thitima kuma ceceni ya kũheana mwaki wa rũhuho wa Turkana, na nĩ macini ciehoririe mwaki kana ciahoririe mwaki kũu waingĩha gũkĩra gĩkĩro, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ũnyihu wa thitima bũrũri-inĩ na ikĩũra guothe. Jega wa Wambũi marĩkĩtwo wa mohoro na nĩ na riboti ĩno. Asanteni sana. Kũringana na minista wa hinya wa kũhũthĩka Davis Chirchir, ona gũtuĩka gũtirĩ kũramenyeka kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie thitima kũũra bũrũri wothe mũthĩ wa Jumaa kiumia kĩhĩtũku, ũthuthuria nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere na Akenya nĩ mekũmenyithio ica ikuhĩ kĩrĩa kĩahanĩkire. Our technical teams are analyzing the data. I did mention that I've just stopped by Suswa. We are analyzing the timestamps, the system logs, to look at what happened exactly, because those logs are captured in almost milliseconds. There is an event log for every activity, major activity that happens. Ona tarĩirie kũrĩa thĩna ũcio wambĩrĩirie, ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoretwo yambĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra thitima itirora thĩna wa ũnyihu wa mwaki ũngĩoneka. A loss of our Turkana plant, which at that time was generating 270 megawatts, and which, when the loss happened, it triggered an imbalance in the power system and tripped all other main generations unit and stations, leading to a total blackout on the grid. Augĩte mĩhang'o ceceni-inĩ ya kũheana hinya wa mwaki wa thitima kuma ceceni ya Turkana ndĩrĩ ĩracokereria amu matangĩamba gwetha kĩhonia nĩ thĩna ũngĩcũngĩrĩria bũrũri wothe ũre thitima makĩria ma ihinda rĩa mweri ũmwe. The system was basically securing itself by switching off, and sometimes it's better for the system to switch itself off
than to burn down, because we could be talking about a situation where we don't have power for a whole, not 1 year, not 2 years. We need new investment to build the power. So that circuit breaker in your house, when it drips, you don't just go and return it. You try and find out what is the problem. Arĩtie thutha wa kũgĩa na gĩikaro na endia maguta bũrũri-inĩ kwarĩrĩria mwerekero ũrĩa thirikari ĩkuoya thũgũrĩ-inĩ ya maguta na mabũrũri ma Kiarabu na kana ngirimiti ĩrĩa thirikari ĩkoretwo nayo na mabũrũri macio nĩ gũthiĩ na mbere. Churchill akiuga rũhonge rũrũ nĩ rũkaheana anja wakana kiumia gĩkĩ. But given the fact that, like I mentioned, the pricing are beginning to rise, really heading into winter, we must also ask ourselves, what are we going to do? Do we have enough stabilization fund, or do we renegotiate the freight and premium to be able to give reprieve to the Kenyans at the pump? Some of you will ask me the question, what will happen on the 14th? Based on the conversation we're having today, that August cargoes are more expensive than July cargoes, it gives you a clear indication of where we'll be going in the next pricing cycle. No ũiguano ũcio ũngĩninwo Akenya megũtigwo matarĩ na wĩki tiga kwenjenjera mĩhuko yao makĩria. Ngirimiti ĩrĩa thirikari yekĩranĩire na mabũrũri macio nĩ ĩrateithagĩrĩria gwĩkĩra ciringi ya Kenya hinya ĩkĩringithanio na dola rĩrĩa maragũra maguta. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wabui. Nega mũno Jenga wa Wabui. President William Ruto nĩ ateterithitie bata wa kũhanda mĩtĩ hamwe na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie rĩrĩa ũgarũrũku wa rĩera ũthiĩte na mbere na gũthingithia thĩ yothe. Akĩrĩtwo rĩrĩa COP0 kaunti-inĩ ya Bungoma, President augĩte ndegwĩtĩkĩria ũtemi wa mĩtĩ na ũthũkangia wa mĩtitũ. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe harĩrĩria riboti ĩno. Thiko yake ya kana gĩtarũ-inĩ kĩa rũgũrũ rwa bũrũri, President William Ruto ũrĩa umagaritio nĩ atongoria kĩhĩri hamwe na mũnini wake Rigathi Gachagua atinda akĩhungura matũra matiganĩte ma kaunti ya Bungoma kũrĩa arugũrĩtie mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. President ũrĩa wamũkĩrĩtwo nĩ makiri ma aikari a Mount Elgon mũhaka-inĩ wa kaunti cia Bungoma na Trans Nzoia ateterithitie ndegwĩtĩkĩria ũthũkangia wothe wa mĩtitũ hamwe na ũtemi wa mĩtĩ ũtarĩ na kĩharĩro rĩrĩ thirikari yake ĩkĩrĩire kũhanda mĩtĩ bilioni 15 thĩinĩ wa mĩaka 5. Maneno ya kukata msitu haitaendelea. Hapo pia lazima tukubaliane. Maneno ya kukata msitu itakoma. Hii msitu ni ya muhimu. Hii chakula tuko nayo shambani itakuja kuwa nchi kame tukiendelea kukata msitu. Kwa hivyo nyinyi kama watu wa Mount Elgon ni lazima mshikilie hiyo agenda ya president ya climate change kwa muhimu sana, kwa sababu dunia inaharibika kwa sababu watu wameng'oa misitu, wameharibu. Mtu asikudanganya tukipanda miti serikali itakunyang'anya shamba. Hapana. Plant trees to protect our environment. Na waziri ameambiwa na Rigiji na Musali ambao wana supervise mawaziri kuleta miti ya kutosha ili mpande along the rivers. Gĩcigo kĩa Mount Elgon kĩhumbĩtwo nĩ ũruru wa kũgucĩrĩria maitho ũndũ ũrĩa ũkenetie president na gĩkĩro kĩnene, agĩcokeria ngatho arĩmi nĩ kũgwa mĩgũnda-inĩ na gwĩtĩkĩra kũrĩma nĩguo kũng'ethanĩra na thogora wa igũrũ wa irio. President augĩte njĩra ya mũmwe ya kũng'ethanĩra na thogora wa mũtũrĩre nĩ kũhe arĩmi kĩrĩa marabatara na thogora wa thĩ nĩguo mahote kũrĩma na mombe mĩeke ya mawĩra. Nyinyi ni watu wa bidii, mimi nawaambia pongezi sana. Nyinyi ndio mnanisaidia kulisha Kenya. Na kwa sababu nyinyi ni watu wa kufanya bidii, sasa nimemwambia gavana wetu tulete store ya mbolea hapa karibu na nyinyi. Nimetembea hapa tukiwa juu, nimeangalia mahindi, nimependezwa sana. Na mkanyangie hapo, na hivi karibuni tutaanza shughuli nyingine ya kuandikisha wakulima. Wale ambaye hawakuandikishwa ndio mpate mbolea. President ũrĩa ũcerete thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mount Elgon ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwakwo nĩ akindĩrĩte bata wa kothi cia moko, akĩũria mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria kothi iria irĩthomithagio thukuru-inĩ ĩno rĩrĩa eranĩire kĩgĩna kĩa milioni 20 kũrĩkĩrĩria waki wa thukuru ũyũ hamwe na nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo. Tumehakikisha kwamba masomo ya TVET na ile ya university pia tumeipangia vizuri. TVET kama hii, mbali na sisi kuweka pesa ya kujenga, pia tutawapatia pesa ya kusomesha watoto katika TVET hapa. Na kuona gĩcigo-inĩ kĩa Mount Elgon nĩ gũkoragwo na ciĩko nyingĩ cia kũruithia airĩtu, President augĩte mũtugo ũyũ no nginya ũhukio kaimana. Nimesema wasichana wetu
wa Mount Elgon, ile maneno ya zamani ya kutairisha wasichana tuwachane naye. Hawa wasichana ni wakwenda shule. Nyinyi mnanielewa? Na wewe ukiendelea na hiyo biashara, angalia mimi kwa macho. Mimi nitakutana na wewe. President atanyitwo kurekereria icera riake gitaru-ini giki kia ruguru rwa bururi muthe wa keri kiumia giki. Ngirivotera Inoro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Nega muno Mwangi wa Maina ni undu wa riboti iyo yakona ngora batuikiria tugicokereria ni gukumenyithia ciigie uhoro wigie uria anake na iretu marathi na mbere kuyumiria ni undu wa woyani wa maabitha kana makurutu kuria kwa bira icio tukumenyithio ni Martin munene twacokereria kitombe tuikirie. Dioneta Shalini na Mahira. Meku, mami. Mumenyerere thengio kwe Ngai niajaurire mirigo ngiri muikamba ikiugaga nikamuti ndigeciririe no ndure tutari nawe ndigeciririe no uthie na njiganire. Kwigwatira rwimbo ruru rutuike rugambi thimu-ini yaku hihinya *860 *420# no ririkane Inoro niguo mucie o aini othe. Fata wa nduthi bururi-ini nduri wa fatafata mari handu hothe na mafataragwo ni mundu wothe. Niokaga kwira atiriri ndienda unyumbukie nduthi iri yagiire mathaguri. Jesi eno iretanyiheire milioni 2.5 ithukagira utonga wa bururi na makiria ma ciringi bilioni 1 o muthenya. Ndina mbeca irandeithia igathomethia ciana kiria ndirasave kinini nikio kirareo maita maingi. Aya nio maikaragira metha ya ngano cia nduthi mari na ucamba makeiturura magecanjamura nindirenda tuthie na riria maraguo mukayo wao utambaga weru-ini ta mwaki wa githaka. Nyitanagira na Julius Kareithi wa munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma thaa 3 tabarĩra-ini ya mwanya ya ngano cia nduthi. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere wikarania na ithuĩ anake na airetu kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri mareyumĩririe kugeria kũingĩra wĩra-inĩ wa mbirarũ mũthenya wa mbere wa mĩhang'o ya woyani wa makurutu erũ. Na gũtuĩka nĩ kũrĩ na arĩa magĩte mweke wa kuoywo, kũrĩ aingĩ maikĩtio nja nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, imwe ciacio arĩ gũkĩria mĩaka, kwaga gĩthomo kĩiganu na itũmi cia mũmbĩre, ũndũ ũrĩa ũharaganĩtie iroto cia amwe. Martin munene nĩ marĩtwa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Magitindĩkwo nĩ wendi wa bũrũri na nyota ya wĩra, andũ ethĩ kuma kũndũ na kũndũ mokĩrire na gũthiĩ kũgeria mũnyaka wao kaunti-inĩ 31 iria mbirarũ ikuoyanaga ũmũthĩ. Na amwe ao nĩ kĩroto makoretwo nakĩo kwa ihinda na mageretie gũgĩkinyĩra no gĩkarema. Kevin Mũrĩithi kuma mwena wa Meru ainũkĩte akuĩte ngoro thutha wa gũikio nja nĩ mĩaka yake. Wakati niliingia uwanjani wakasema if at all umecelebrate birthday yako ya 26 haufai kuwa uwanjani. Na hiyo ndio kitu chenye kilinitoa kwa leo. Sasa nikakuwa na mawazo, mbona hizo zingine zote kutoka nikiwa na miaka 18 nikajaribu zote nafika mbio number 1. Na ku kaunti-inĩ ya Gĩthii andũ meyumĩrĩtie kwa wĩingĩ kugeria kũingĩra mbirarũ, na ona gũkũ arĩa maikĩtio nja matigĩtwo makĩnuguna na gũtetia mĩtaratara ya gũcagũrania arĩa maraingĩra mbirarũ. Ni vizuri tupitishwe katika kila process, sababu kama sasa unapata kidogo mtu anaangalia kitambulisho na anakuambia haiko sawa na wewe ni Mkenya, unashangaa haujakimbia. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunajua ni recruitment, mambo na training, fitness, lakini hatujafanyishwa hizo. Sasa kama mimi nilikuwa nafikiria height itanitoa, lakini nimetolewa na flat foot. Hiyo ni changamoto. Watu wengi tumetolewa na flat foot. So government sijui nitaambia Ruto
atafute viatu zenye watu wa flat foot wanaweza vaa. Na kuo kaunti-ini ya Nandi anake makiyumiria na gukinya kiharo-ini tene makigeria gwetha wira. Undu ota ucio ukionekana mwena wa Turukana kuria makiria ma andu 200 meyumiritie mugaru na miaka ya hau kabere. Mwena wa Mandera ona kuo makiria ma andu 400 makigeria kuingira jeshi, na guko na kuo aria matakinyitie ikiro na muno cia githomo magikio ja. Majority of those who have been eliminated at this stage had D-, and you see that does not meet the minimum criteria, so they had to move out of the process. Mihango ota eyo igithie na mbere mucini munene wa Nairobi, na guku kiria kiyumiritie muno ni andu gucokithio kumana na kuria ifade ciao cirathoma, angi ni kumana na mikarire ya meri yao, undu utigite aingi makinuguna. Nimetolewa juu ya veins, lakini wengine wametolewa juu ya veins, weight, height na dent za miguu, na wengine wakatolewa juu ya medical, wameambiwa sijui skin diseases. Idea no gemirora wega irathoma place of issue ni Embakasi, na guku thutha igathoma discreet ni mukurwa-ini. Riu ndirerwa atiriri thie mukurwa-ini tondu nikuo ndaciarirwo, na ID yakwa ndingirora wega ndirameire Embakasi. Riu ndenda kuria atiriri riu thina wakwa wiha. Gukiri uguo jeshi ni yugite ati ni gutigirira ati mihango ino iratwarithio na mbere na njira ya waragania gutari na ungumania. Ministry of Defense is committed to deliver a transparent and accountable exercise. Woyani oyo uguthie na mbere nginyagia mweri 8 mweri wa kenda. Handu-ini ha Inoro TV, jitagwo Martin Munene. Nega muno Martin Munene ni undu wa riboti iyo yaku, na tukendera anake acio na iretu mahinda mega hindi no marathie gucaria mweke wa kuingira biraru, na ndugetigire wethie ugerie mundu wothe ni kugeria ageragia. Reke nyambe nguthomere ndumiriri tondu twanikia mohoro maitu ma ithaa riri, kitumire ndumiriri imwe cia kwarahurana iria mutumite ku thiini wa studio. Mondika kuri Bangi South ni ndakuona, Hosana Wakutu ni ndakuona, Charles wa Sabasaba na geithika muno ugethanirie muno ucio ungethire jeshi ya nduthi yaku muno ucio wa Sabasaba ku area yothe utegucagurwo na ha. Charles wa Sabasaba gigwa kenyete geithika urajira kugethire mundu gitu Zakayo ni mwathomana kena Gatho etagwo Zakayo Gatho ari kuria Kenyaiti Village and Russia location. Mundu gutokirwo artist wa Dragwa geithika Gamini uraiga Gamini we kuria Karen Plains geithika muno. Mundu rajira joroga magano ucini no de mwega ndina kauru no kanjira Eldoret kuno mweteredio kumuramura magatheti Njuguna Waruna na we kuria Kiambu geithika muno no gethirira murutana wira kuigwa Kanju. Na mundu ugwitwo Jerry Eunice kana Mama Tafi rajira kugeithirie Josephine Dongo wa Triple J hali ya Kasarani ile yakuria na njukiti yago ko Susan Barnabas kuma Naivasha, Jacqueline Mora kuma Kihigoli Muru, Karo Getheji kuma Dubai, nacio the rajira ni classmates akumwathomana okuria Meru Girls miaka migite kugweta andu matikamenya miaka yaku Jerry Eunice kana Mama Tafi na rajira so ni down the memory lane kajira cio mwathomana Meru Girls geithika inyuothe na nijo yare marahariria nijo rahariria Tafi nigetha mwatware thukuru na cia geothe mundu rahariria kana gatware thukuru ngamwira gaka ni kahinda ga gukira utware mwana thukuru. Na ciana mwiharirie umuthiri muracoka thukuru. Watoto leo ni siku ya kurudi shule, kwa hivyo mjitayarishe, muamke muoge. Najua leo usingizi itakuwa ikiwasumbua, lakini lazima muende shule. Leo lazima muende shule mkasome, na mkifika shule mwambie mwalimu amesalimiwa na watu wa Inoro. Mwalimu Jago nigeithika muno na ona we no urona mbeca cirongererwa arutani ni muno na niguo gathiti tariria tikwe mwalimu kuongererwa ciringi 785. Stefano Mukurino we haria gogo yogeithika muno na ungeithirie Sojare Jave itagwo Sojare ni kada njega muno na coke kigeithirie Joka wa Githuguri Dairies rafiki yangu sana. Haya John ukifuna wa haria Torito Gardens na kugeithikire hau mwalimu weso ni kaja ndimgeithirie mundu to Dylan na ni sani yake na dota yake itagwo Valerie na ukaiga ni tumwahigura shukuru mwikuria Mwea ne urega ni mwete Inoro kuria ni kwanyiri kuruta Mwea kwa Boga ne guria mundu gwitwo wadia wa Mureithi Mwea kwa Boga ni ha. Haya neke thi haria Facebook page ya Njoroge wa Githiji nigetha hutia andu maigana ona wakamwira tugicoketa twikire tucokererie na maria mari magatheti-ini na ngwambiriria haria Facebook na mundu ugwitwo Admilo Kingoru wa Magumu ni ndakuona na nisema iro rajira we kuria United States of Free Area ni kuria kundu gwitwo Naikuru. Njuguna wa Muthiru geithika Baba Dogo Moses Ithu geithika muno mundu gwitwo Terian Cheriot geithika muno urajira we kundu gwitagwo Nanyuki kuritwa Murungai Estate geithika muno na ugethanirie mwena ucio wa
na nyuki no ngihota muno tonya haureta go gicagi tagwo riki kugeithanio te gucagura onau haya mundu ogutoi sigithu kuwike namba na ivacaga ire kamuno ndakena mundu gwitwo Eunice na wike namba hau na ivaca ndukiamba tahu rugongo wa bate nginya githabai na hau hothe ugeithanie ugicoka wakinya haria ka junction utiga gucoka na kwa haraka ucoki ugutora coka nyakio hau geithania hothe andu cio ndorie ni andu mwendete Inoro muno njuguna wa kama hau hageithika muno na mundu gwitwo Mary Maina uranjira njoro ngejeteria magatheti wi guku kunditagwo maragwa geithania guothe utegucagura onao na Kesusi Joe ona kendo nandikite haria Facebook akiuga ako pamoja na sisi inyuothe haria hothe muri ndiramwendera muthenya mwega na ngamwira mwikarania na ithue tondu umuthi ndina maundu nguhariri tukimuramura magatheti thutha kairi gatari kuraya tukorona masewadia wa Mureithi na thutha ucio tugukorona Simon King'ara mubunge wa kuria riu tukirora horo tinotongoria na ithaa ria thaa igire tuko tukirora horo wa urimi na mbeu njithi na tugukorona mundu witwo Martin wa Mbugu uyu ahandaga apple na matunda mage metagwo dragon fruit ko wikorona kiuria kana wonia njia gutuma na baito SMS ku thini wa studio na igire inya 22488 nitugucokereria thutha kaire gatari kuraya aikro wina thina wa mathugumo ni maragutengeria muno ni urathuma maita maingi muno ni urathi wakora mathugumo ni mareruta mena force muno ni mareruta na ni urokera maita maingi muno utuku ucio ni thina witagwo overactive bladder ni thina wa thungi gwika atia o contract maita maingi muno ucio ni thina ungithondekeka ni uthondekagwo na ni uhonagwo The Great Oasis Gardens kuria na nyukie na ngondo ino iri ndeka 12 tu kuma Sidamo ugienda Havaneka ugienda 5 acres twite otha ici 0790 300 Ndigutwaraga outing kuria Mumbai neko nie dio netha na masikuete muri utakigwa ijo yaro meniro wata o tirwaba o ni mundu gwiti Isa Jama mabiona ni uthukagia maundu maya ni airia weka mogongo mathire mutheri mutuka twe nau amire korale na uhoni wedo supply bombo ne wakwa Rumena kaleke gwire tondu ni ndukahitukwo ni Central Cinema o muthenya wa mwambiririo nginya wa kana na inya cia utuku o guku kwa Inoro TV. Dioneta Shalini na Mahira. Meku, mami. Monaga wathe wakwa aingi mugure ni koragwo ndogeto ndathesa spine gi paralyze maguru ndaciarirwo kuguru gwakwa kumwe kwi paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndina ciana ithathatu na ciothe nĩ thomithĩtie gutire wira atarutaga ha wira ndi muthigari rutaga na anti stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndi mundu wambite guthi operation 30 ibonde wakwa ni wa guoko na kuguru muthuri wakwa ni maguru meri wigute maitho we mundu mugima ni uramenyete kuona mundu hana atari guciarwa ciarwo ringi ndĩtaga kĩhoti gukorwo wina wathe ucio tiguo mwico wa mutu tutingithie kuhoya tondu hakiri twina cio riu ni thia handu ngeto MS kana Queen wathe ti kwĩremwo o muthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Fata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa fatafata mari handu hothe na mafataragwo ni mundu wothe niokaga kwira atiriri ndienda unyumbukie nduthi iri yagiire mathaguri jesi eno iretanyiheire milioni 2.5 ithukagira utonga wa bũrũri na makiria ma ciringi bilioni 1 o muthenya ndina mbeca irandeithia igathomethia ciana kiria ndirasave kinini nikio kirareo maita maingi aya nio maikaragira metha ya ng'ano cia nduthi mari na ucamba makeiturura magecanjamura ni ndirenda tuthie na riria maranguo mukayo wao utambaga weru-ini ta mwaki wa githaka nyitanagira na Julius Kareithi wa munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma thaa 3 tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Cia
handa thinacara cia hwaini tukoragwo na doctor's appointment. Oguo ni kuga giathi na ndagitari. Ni wega kuonekana ni ikundi ciothe cia ndagitari aria magirwo ni gukuona. Bata ugathi thibitari netha maundu maya ri magathutukanio. Tuguikara thi tuthikiririe ni tondu ino ni thibitari hakuhi nawe. Ria tukwenda umuthi ni ria twitaga ultrasound. Njere tugaga ni gacicio ka ritho kageaga ndogo. Tukorwo tugithomithio horo wigie mirimu ya meciria, mirire miega, mirimu ya mahindi, mirimu ya ngoro, ona nginya kwaria nigetha ngoro citu cithere nigetha tugatarwo na njira igwete. Macicio matithukagia maitho. Macicio ni maguteithiriria. Ithimi cia pressure ya iguru yagirwo gukorwo ya 120. Nitucenjetie mirire tukaria na njira njuru. Muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa Friday ino ni thibitari hakuhi nawe urabatarwo kuhingurira television yaku. Governor. Heni. Na waitress. Lea peke yake. Tafarira ya ithagariene irathanduka thandi. Eyo mitugo we nayo. Ti miega. Aire tumekwenda kufundithio mitugo ta leo. Sorry. Nao mashabiki matitigitwo na thutha. Nitukenagio ni ithaga ona turagia kurituka ri. No mwende makiria. Why is difficult try for us? Why sweet? Tondu na githuku kiria aragia ri ona mwana wa banu ndangihota gukiaria. No mumenye na mwitigire. Ndego mapasa ucio nginya thura yake. Nyitanira na mafans magitereta megi rugano ruru makinyuaga gacai kahiu gacamu thiini wa cai theru. Marenda ngi. Mababas ni omena mbia. Hihi gukarikiriria atia? Koguo uramenyire Nick hakuhi kumenya mubango waku. Ni mauwe. We uke kana udumire 1.2 million ciako. Aracokia mbeca na tinyo neki. Ndego mabesa ni ekumuraga ni muru ucio. Agacaio ni wagirire biyo. Yewe shabiki murumwa ithagariene we mufashirire. Ithagariene rikaga muno tori ukagutara andu. Ndukanorage mundu uri ungi. Oya mundu waku umwithambirie ucoke umuhoere Ngai agie indo cia. Wanyona na gaka ukamenya ndoka kunywa cai hau hanyu. Nitucemanie ng'enda-ini cia view sasa tuterete megi rugano ruru rucamu rwa ithagariene. Ati guku tabarira yake. Cai. Wene werutire kuheana uturo waku kaĩ ukoragwo hana atia? Mutukanio wa wendo. Prida na Karani ni mendanite. Na meririria matakinyanagira. Ungigeria guka guku atia? Akorwo hari ubatie kuma guku. Umenye niwe. Ni kwihithanira na wara ukirite githimi. Wethithagia mbere andu no kaheana ng'ano cia maheni. Tumia kanua. Niwe gukira. Ndukahitukwo ni thenema ici cia wendo. Ni no nginya ingigutunya Prida. Thiini wa Kundali Bagia. O muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia utuku o guku kwa Inoro TV. Mwetheri ndari karo gatuhu. Mawira ni maite arutini ga maraga. Kindu kia mbere ni kindu gitagwo passion. Undu ucio ukorwo wi thiini wako. Nĩ tabarĩra ya ũhũthĩri wa ũgĩ wa mwanya. Heke mikoto tukanagia cikaiba cigatuĩka ta mũgate. Calibration ni kũiganania macini. Waigĩrĩra kilo 10 ĩgũthima kilo 10. Ũthundũri wa mĩtambo ya kĩrĩu. Gũthondeka mũcumarĩ rĩ no nginya tũgwambie tũgerie wire drawing machine. Mũtaratara wa gũthondeka itangi wanjagia na gacinwo na gas ĩgacoka ĩgagĩkĩrwo heho nigetha yume. Wonjoria na ũthundũri o mũthenya wa mwambĩrĩrio thutha wa mohoro ma thaa 3. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na gaka nĩ kahinda ga kũmuramura magatheti na nĩngũcenjia kidogo line up yakwa ngũkũrĩa tũkorwo na macawadi ya mũrĩthi no ndĩrona tũgũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuria nĩwe tũkũmuramura nake nĩ tondũ wa ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo macawadi akahoma gake no karathi na mbere kũmũikarĩra mũno na koguo nĩ tũgũkĩmenya nĩ atĩa no rĩu akamwĩra Jeff akĩingĩrĩte tondũ no nginya akĩharĩrie nĩwe akiuma agĩcomoka mwena ũrĩa ũngĩ wa radio reke nyambe ngwĩrage ũrĩa ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩhana mwĩroreri witũ wa Inoro TV ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩratwĩra ũhoro wa kuongererwo kwa mĩcara ya arutani na arutani makiongererwo mĩcara tugukorwo na kana kuratuika kwina higher salaries for teachers as schools reopen kana
kuringana na kiama kia arutani kana ciama cia arutani goko bururi-ini cio KUPPET na nati citiriguana mbeca iria arutani itu mekurihwo kana mekuongererwo na kuratuika ati kwi mwarimu kuringana na TSC raigite arimu mekurihwo kuringana kana mekugirwo mushara kuringana na grade ria mwarimu akoragwo no ngirora ha kuringana na ndirona mwarimu uri akoragwo na grade ya the pio etagwo kana grade yo etagwo B5 mbeca iria mwarimu arihagwo kwa ihinda rĩrĩ nĩ ciringi 21 arihagwo ciringi 21 na magana mũgwanja ma 56 na ongererwo ciguka 22 na magana mũgwanja ma 93 koguo nĩ kuona kũrĩa imwe mekongererwo less than 1000 shillings kana no angĩongererwo ciothe ongererwo nginya ikinya mũthia nĩ cigakorwo ikinyĩte ciringi 23 na magana manana na ciathiĩ mũico nginya rĩu ciarĩkĩrĩria kũrĩhwo kana kuongererwo guothe akorwo akĩongererwo ciringi 8,000 ci ciothe nginya gũkinyĩria mwaka wa 2024. Mwarimu wa grade ya C1 thaici arihagwo ciringi 27 na angiongererwo mbeca ciake ciothe nĩ cigukinya nginya 37. C2 thaici ararihwo 34 na magana 955 ongererwo ciuke 36 cia iria kuongererwo tũrĩa tũnini mũno angiongererwo nĩ ciguka 36 no angĩkongererwo ciothe irĩke nginya kũrĩkia kuongererwo cigakorwo ci 47 koguo agakorwo ongereirwo ciringi 13,000. Mwarimu ũrĩrĩhagwo mbeca nyingĩ mũno akoragwo gĩkĩro kĩa D5 na kwa ihinda rĩ mwarimu wa D5 ararĩhwo ciringi 131 na angĩongererwo mbeca ciothe gũkorwo ongereirwo ciringi 31 arĩhagwo 162. Ririkana andũ matirĩ maraiguana tũgĩthiĩ page 6 na 7 nĩ ũkuona matirĩ maraiguana na gũtirĩ kũramenyekana mĩario ĩno yarĩ yanjiri kwarĩrĩrio na gũtirĩ kũramenyeka gũgũthiĩte page 7 na page 6 no twambĩrĩrie na page 7 kũrĩa ndakorwo ndagũtarĩria mwarimu ũcio mbeca iria arongererwo nĩ tũronio nginya mbeca iria arĩhagwo cia house allowance harĩa ũngĩthiĩ page 7 ya ngathĩti ĩno tukona mwarimu wa riu maragayanio na cluster ni kuga kuria akoragwo na kuria arutagira wira aikowe cluster 1 mwarimu wa B5 araheo house allowance ya ciringi 3,700 na aikorwo ni wa cluster 4 akaheo 3,800 na cluster 1 ikoragwo ya andũ maikaraga gũkũ Nairobi aikowe ikaraga gũkũ Nairobi mwarimu ukoragwo gũkũ Nairobi na arihagwo ciringi na ni wa grade ya B5 araheo house allowance ya ciringi 6,000 na uria guikaraga ja ya matura maya tondu kwina cluster 2 ni ta Mombasa town Githumo na Naikuru Nyeri Eldoret Thika Kisii Malindi na Kitale na akegũkorwo akĩrĩhwo ciringi 4,500 ita house allowance na mwarimu ũrarĩhwo mbeca nyingĩ mũno ũrĩa ndakwĩra nĩ wa gĩkĩro kĩa D5 mwarimu ũcio aikorwo araikara gũkũ Nairobi araheo house allowance ya ciringi 50 na aikorwo araikara mataũni mau mangĩ ndakwĩra maja wa Mombasa, Kisumu, Naikuru, Nyeri, Eldoret, Thika, Kisii, Malindi na Kitale kuga riheagwo ciringi 35 cia nyumba na ngikora ikaraja wa mataũni macio akaheo ciringi 25 cita house allowance. Nikuratika kuringana na nani macharia murugamiriri wa TSC ni ati uhoro wa arimu mushara wao uguo thirikari kana TSC raiga mongererwo undu uyu guongererwo na wikirwo payslip ni yao ya mweri wa mugwanja koguo ni gucokio thutha ko mekongererwo mushara mweri wa mugwanja na mongererwo mushara mweri wa 8 koguo iko ni megwitikira kana maiguithanie arimu mieri ino iri ni megukorwo makiongererwo mushara. Ungithie page 6 ni ukuona arimu kana arutani anene mena thina tondu ni maroria guguthia atia ni tondu wa uria kuongererekete thogora wa muturire arutwo magicoka maracoka thukuru kwina thina wa muturire kana kwina thogora munene wa muturire na kuraiga ati arutani anene maraiga uguo arimu kana mbeca cia arutani kana cia iria itumagwo mathukuru-ini cicerithĩirio nĩ thirikari nĩ iratũma makorwo mena thina muno wa gutungatira arutwo kana kuhe arutwo motungata maria magirire kana kurani thukuru ni undu wa uria kuhana ririkana arimu ni makoragwo kana arutani makoragwo makurirwo maitho ni thirikari ati matingiongerera thogora kana fithi o uria mekwenda undu ucio ni ratuma mekore na gathina na maraiga ati marita atongoria kana marita arutani anene marauga ithuĩ kuringana uria thirikari rega ni gucerithirio kuheana mbeca icio cia capitation undu ucio ni mareheire thina na njira nene muno na magakiuria korwo kwahotekeka gukorwo na undu ucio wa mbeca icio igitumwo tene na maraiga maisha ni maritu muno na tamu ino ya gatatu ni gukorwo inoritu muno kana ni gukorwo inditu na macoka makaiga kwaja kuria andu aria maneanaga mbeca kana andu aria masupplyaga indo thukuru-ini andu aria masupplyaga indo thukuru-ini
andå arä a macapplyaga ona o nä mena thä na tondå nä mararigwo nä tå gå supply kana tå tigå supply nä tå gå supply indo na kana tå gå supply no mä kä re kä ratå maingä guo nä tondå wahota gå kora kå ndå kå ingä thukuru nyingä itikoragwo kana thukuru nyingä itikoragwo cina indo ciao koguo makoragwo makĩrira na mbeca kuma kũrĩ haya ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ kana maũndũ marĩa makĩrĩ ho nĩ haya ũndũ ũngĩ ũkĩrĩ ho nĩ atĩ magakiuga atĩ kũringana na ũrĩa thukuru kana kũhana kũratuĩka maraiga atĩ arimũ mangĩaga mbeca kana mangĩaga mbeca ici ciao nĩ megũkorwo makĩremwo nĩ gũtwarithia thukuru ũrĩa kwagĩrĩire na ati Ministry of Education ni maraiga ati itikirio kana maraiga arimu arutani aya anene ni marahoya thukuru ciitikirie arutwo kana ciitikirie thukuru kana arutani aya mongerere mbeca kana mongerere fithi nigetha kana mongerere o hanini nigetha mahote gukushonwo kuringana na uria thogora wa irio uhana kwa ihinda riri urathi na mbere kwirera uhoro wa kumuramura magatheti na niwe gatheti tiukaga wega mundu we wika nikio ndakwira nigukorwo na muruna wakwa ni wakuma kuria kwa mucii wotu gino tana ngumwita mundu gwetwo Jeff Kuria ko hana tia kijana mjanja ndina uru kwerwa atia gutina uru omothe ni rokundire turaritie na mundu gwetwo Masewadi ya ndakijire na kahoma ndakimenya riu ri haha ni ndathina hatiri undu ungireke katurore uria guikarite wi page ki riu ngoraga cigi horo wa uria arutani mongere kana uria arutani marongererwo mishara na no ni maranegena ni maranegena tondu ndona mongererwo kuma ciringi 500 nginya ciringi 5 nginya ciringi 5,000 riu maraiga atiriri na itikire hindi njega gucinurwo hani mundu mwandiki mwiroreri akanyarikira message akanjira atiriri uraiga ni tubeca twarimu ni tunini kawe urihagwo mamilioni maigana kuringana na uria mwarimu kana wira uria mwarimu arutaga ri mbeca icio ni ndaigwa makinegena makauga ni nini wa mbere ni tondu wa garama ya muturire gukorwo yongererekete wa keri ni horo wigi ona thogora wa indo do inflation ikuongerereka mathogora ma indo mathiaga iguru tari ngororaga thukuru wa Kangofiri mugutuika ni kuongereirwo mbeca na kana ni kuongereirwo fees school fees ni ndona makio mongererwo school fees ngetha aritani mahote kurani thukuru Kangofiri yes marauga atia marauga atiriri ungirora mathogora ma indo ri ni mongererekete na njira nene muno tari mutu wa ngimari kurerekana wi iguru bebe orondo mwe na mboco ri kurerekana wi iguru ningi kurani thukuru ucio ri arutani marauga ati ni uthiite iguru muno nacio mbeca cia capitation ri gukerekana na iraikara igiceragirwo na njira nene muno tari ri ungithie kundu ta Githii ri marauga atiriri mbeca iria tuheagwo ni thirikari ni icereirwo na njira nene muno uguo ri no nginya twiyethere mbeca ithu turi ta cukuru nigetha tuhote guthii na mbere na ki na kurani thukuru riu ri aciari ri no nginya mongererwo mbeca riu menya wi murutani munene ri ndungiongerera school fees tondu no nginya wambe wiguane na bodi BOM yambe maikare the maiguane na aciari morio kana nimekuongererwo na thirikari yambe heane rutha tondu thirikari wa capitation ino ri ati nikite mathabu mege kaiga atiriri kuria ingoka gwaku kuria kwa Jeff Kuria ri mbeca iria tukuheaga ni twambite tugeka mathabu tukona uria kuhana icio ni ciganite kurani thukuru ni maranegena yes manegenete muno ngirora page 6 na page 7 ni hekirirwo kana oro ni wekirirwo na njira nene muno nacio ngwataniro cia rutani marauga atiriri thutha wa gukorwo twina ngucanio nene riu ni tuikarite thi na tukongerera mishara na no tuguthi na mbere na kuongerera mishara kurerekana guku Nairobi cluster 1 e Nairobi City cluster 2 e Mombasa Githumo Naikuru Nyeri Eldoret Thika Githii Malindi na kundu gugwitwo Kitale riu ni ya house allowance atengoro wi town ici cie Nairobi hebesa irio kuheo na town icio wagweta hebesa irio kuheo na he kindu kiria tokuheo no hari hena thina mundu gwitwo Kuria ri ni haha riri mĩario no ya TSC na arutani ri kupet na andu megwitwo na timatirenda batirenda maraiga atiriri ithu tukwenda mutiongerere mushara kuringana na agoro nie mwarimu uria munene ni heo mushara munene ri nyongererwo tunini agoro nie mwarimu uria heagwo tufeca tunini fiori nyongererwo ingi agoro turongererwo na between 3% ginya 10% ri 10% heo mundu uria uraheo kamushara kanini na 3% heo mundu urongererwo mbeca nyingi tariu hena kindu gitagwo collective bargain agreement yekaniriirio mwaka-ini wa 2021 na yari ithi uguo nginya mwaka wa 2025 mari maikare makiongagirirwo mushara nginya miaka iyo igathira no riu ndacemania na Omboko Milemba hana ndiramuria na aranjira matikenete tondu mumandikire we witagwo Teacher Service Commission nera mahinyiriria haya riu ndia tuthie page riri ya twambe turugame page 1 twambe tuone njorwa ici citu tutineka wega muno kuria mathako-ini
ma marari kuria Budapest kuria Hungary no turakigeria to ni tutongoretie Africa idona tutongoretie na gold ithatu twina silver ithatu twina bronze inya na ciothe ciatarwo ri igoka 10 ukona tucirite nginya Ethiopia haya marari na gold igiri silver inya bronze ithatu ciothe midre ciothe ciataranirio igoka 9 bururi wa Uganda kuria marathon ya rume irathire mena gold igiri matire silver on emwe matire na bronze on emwe ciothe ciatarwo ni igiri turacindie nginya Morocco na Burkina Faso tutithiete uru no kungana na uria twikaga riria ringiri tari ihenya ria steeplechase ria rume ri riko ri ritu na no turakuire turoire tutinoya nginya namba 2 turarikire namba 3 haya ihenya ria mita 800 no rikane kadetagwo Bungei no menyara matiota kumwita Bungei mamwitaga Bungei ni athire kuburi wa Geretha ni agundwa gaburu tio rega uria Wilfred Bungei Bungei no rikano ria twatinda tukienjoy ni undu wake haya riu kogucio nicio cikirirwo na tuthi page 3 nigetha tuone ni atia tondu nducio ni wikirirwo na njira ndito muno kurerekana atiriri the half wish igiriri dhahabu igiri cirahotana ni mundu umwe ugwitwo Faith Kipyegon ihenya ria mita 5,000 na mita 1,500 Mary Mora ni urahotanire ihenya riri ria mita 800 akiinukia gold undu uria wa kumakania kana undu uria wa gucenjia muno tari wahanika ringi thiini wa history ya Kenya ri airetu rita ria mbere ni marekire wega muno ukiringithania na aruna ao arume makiria guko aguko Kenya aguko gwitu Kenya ungirora ri kurarikana Faith na Mary Mora no marakorirwo makinukia kindu gitwo dhahabu haya undu ucio ngikwenda turorere ni page 2 hena uhoro ucio wa gitonga gitanga gike kiretwo Rai Jasmine Rai no amuona Jasmine Rai ri ni kuratikaga ati ni anyitirwo migwate uragwite uhoro ucio ndaigwite uhoro ucio na ngiona gabisha na President William Ruto ri ena icera ria thiko 5 kuria gugwitwo mena ya Western ruguru rwa bururi ira ni araririe na arauga atiriri andu acio matigane na iganda matigire iganda icio tondu ni cia muingi niguo macira macio mambikite kuria magoti-ini ri matigane namo riu ri Jaswant Rai ri ona ndregwire abunge amwe na ucio wa kuria Rift Valley makiuga atiriri ati ni kwinyita enyitite migwate ni kunyitwo ni kunyita enyitite migwate no ngithikiriria wakiri ugwitwo Kioko Kilukumi ri ati ni gweterera etereire erwo uria egwika ni mundu ugwitwo Jaswant Rai tondu kuratika atiriri ira ni aronirwo gicomoka gwake kuria Kilimani igwe kuratika atiriri ni aronirwo na ni ararigire na ndari araruta ndumireria kana ni kunyitwo ranyitwo migwate kana niki kirahanikire no ni aronirwo na ona wakiri wake ndari araruta ogwo waiga ndari araruta ndumireri tathomo ria handikitwo arauga atiriri ndicemanitie na Jaswant Rai maitho kwa maitho no ni twaritie na thimu na ngamwira atiriri andu acio maramunyitite migwate ri makinyukithio makinya make watho tathoma the next paragraph the embattled oni mubanire the embattled billionaire was released by his abductors on Sunday evening. Ati ni arekirio ni andu aria maunyite migwate Sunday utuku in what 2 days after he was kidnapped in what has now been firmly linked to his dealings with Mumias Sugar Company. Na kuratika kira tumite anyitwo migwate ati ni tondu ni onekaga ni arakuruhanio na maundu maria mekuo kuria kiganda-ini kia Mumias kiria president arigire ati mwena ucio wa ruguru wa buri kuratikire mehere othe all the mehere othe na araria miario miruru arauga kiganda kiu ri ti kia mundu kiumbe ni kiganda kia muingi ni turugame page 4 goko ni gwithina githina goko ri goko ni twakinya kuria kundu gwitagwo Nyanza Nyanza ri Nyanza anga ni kurathi gucenjia maundu ni maracenjia na ihenya muno itagwo ground igicenjia andu aria manyitaga mutongoria wa mung'ethaniro mbaru na njira nene ri ni moritio mamutiganirie na manyite President William Ruto mbaru hari kurehe mogaruruku no thii wa nambere gicigo-ini kiu kia Nyanza na ndu aturerwo maretwo Nyanza professionals andu aria athomi a mwena ucio haya hau gakona-ini ri he mundu mumbanire ugwitwo Oparanya iramuona Wycliffe Ambetsa Oparanya ni ramuona haha arauga atia
ndingitigana na Raila nie ona mungihuthira njira ciothe ati korwo mukinyitithania na ungumania ri ndingitigana na Raila Odinga niguo araugire haha na araigire ati thirikari ni kuhuthira irahuthira riri irahuthira hinya wayo kumwira ati ena macira megie ungumania nigetha atigane na Raila no wende gutigana naguo ndegũtigana na Raila araugire ndegũtigana na Raila araugire nie ona inyuothe mungithie ri no ni ngatigwo ndugamite na Raila na gacoka kaiga ati we arora ri ati ni tarutu arenda Oparanya atuike kingpin wake mwena ucio wa Western na wende gwitikire gwikara mwena wa Raila na kurarikana atiriri president ri akoretwo akiruguria tabarira cio thii wa na mbere kuria mwena wa Western na ati muoroto wake munene ni gukunderia ngumo ya Raila Odinga kio ni kiega gukunderia very good weekend ndenda wathi page 7 ri uje ni kimathi wa ngara arekire hau page 7 hau the fio page 7 ri mathe wa ngara ri haha ri page ino ri haha mathe wa ngara ri ndike tanjira rugano rutwa ndikoretwo ngirumirira muno Nancy Kigunzu Kigunzu ni kigwathie kuria ngara ri ni kwirigite gwikwo firigiceni ni maabitha borithi correct na gukinyitwo mithogoto mingi muno ya bangi ina makunia na gucoka gukinyitwo mbeca nyingi ta milioni 13 in cash cianyitwo ri he mutumia wendagia tuirio kou akinyitwo maabitha borithi ndamuonire ucio ndamuonire borithi agitwarwo Kenya no kwirikanaga atiri gwathuthurio ri kuonekire no mundu muhuthu ucio gitanga kene indo icio ri gitagwo Nancy Kigunzu ri muthenya wa ira ri nikirakinyitio mbere ya mucirithania urakojera mwene kiumbitho etagwo Nancy Kigunzu uyu mathe wa ngara ucio ngiari o wairio riu ri akiambia guthomerwo mashtaka haria ni judge ni munene wa thitango aragithomerwo arerwo muthenya uyu ni gwaki agwa niki kuringika araringika arariraga akihagaranagia magego tondu wa ciringi ciake milioni 13 na arugamirwo ni riri ni mawakiri eri wa mbere etagwo Danston Omari wa keri etagwo Cliff Ombeta aya ni andu tangirigwo handu hothe akorwo na macira ma wiki na iri ndumagaga kurarikana aringika kurathire atia riu ri ndakiambira rakirutwo na hau njake hurutirwo kidogo nigetha hote gucokereria tathikiriria mbeca iria aranegenio nicio ciringi milioni 13 na ciringi 4,774 13,474,520 iria ciayukire hindi ya firigiceni iyo ruma akiri maraiga mbeca cikureire kana mathe wa ngara ndaramenya kuria indo ciakeire ndaramenya kuria indo cikire na thirikari indo cingi cioirwo ni amaroria kana thina wa ni mbeca ci exhibit ni muno icio na kurakirikana icio cigagwo haria igoti-ini exhibit kaigwo ci hau ci exhibit ni tuire makonia 15 makarehwo ha igoti-ini bia ni citaramenya wega horo wacio haya page 8 ri kwina mundu gwitwo wa immigration gwitwo director general gwitwo Evelyn Cheluget ni maragire atiriri ni mekuongerera kiria desk na desk ya riri ya agent nona agent mudure na kaundu kana ihenya ri kana tarugo kona andu arwaru kona andu marenda guthi guthoma ka arutwo marenda guthi guthoma maburi ma nanja ni mekuigirwo kiria yao metha yao nigetha wathi ukenda passport ringirenda guthi thistari kana wenda guthi guthoma ri ya kukamba karorwo na ihenya ndona makiuga atiriri twina andu arwaru twina arutwo twina andu marenda guthii kuruta mawira mabũrũri-inĩ ma nanja ngumera atiriri moka magathie moritie counter icio iria cio ithondeketwo ni tondu wao acio angi othe ri ni mekukorwo magitungatirwo uria kwagirire tamenya kuria gwitagwo Nyayo House ri ndiukani ukororete cartoon ka muthenya wa mu nego to karatwa kinya ukororete kuria ri andu makinyaga thaa 9 cia rucini kwarara-ini gukinya mbere nginya aria maragutungatira na passport ri ndungiona no heo mieri teyo 6 arigirenda guthie India kana nda guthie Canada kana kuria kungi mieri iyo 6 no ni kuria ndu maheagwo passport riu kuroria atiriri ndegure minister wa maundu ma ugitiri wa thiini akiuria professor Kithure Kindiki kungituika atia ati andu angi matongeire kou aringi mundu aruta kawira kanini gatiratwara na mushara wake taigwe kwina backlog ndegure akiuga ni backlog ya passport 58 rugano rega gwiko guku nikadaitagwo Mwangi wa Maina rwatwiriria atiriri na mundu witwa Haruni Maina ati turahuthira macini cia 1930
ngakiuria atiri thirikari hindĩ ĩrĩa ĩrekagĩra budget ndĩngĩhota gwĩkĩrĩra andũ magũre macini yao kana wĩra ũyũ twĩke no mbeca thirikari ĩcabithagia mbia no ĩcabithagia no githĩ ndĩrĩhĩte ndĩraru magacabithagia mbia ona ĩngĩkĩrĩha mũndũ kana ĩrĩhe andũ kambuni ĩcabithagia kĩrĩa documents cia thirikari na nĩ wĩra mũhũthũ tiga kwĩkĩra wĩra ũyũ nĩkĩo ũrona rĩmwe maũndũ maya magĩthiĩ makĩrehaga thĩna na nĩ kũranegenwo tondũ wa rĩrĩ kũroria atĩrĩrĩ nginya hau tũkinyĩte mĩaka 60 tũtingĩhota kwĩgũrĩra macini ya printer. Very good question. Tũrũgame page 10. Page 10 rĩ kũrerĩkana ũhoro wĩgiĩ anyiti itemi othe gũkorwo na kĩgomano kĩa kũrora maũndũ megiĩ ũgarũrũku wa rĩera na nĩ kũmenya nĩ tũthumbũrĩtwo nĩ kanyamũ getagwo chikungunya na gaka getagwo dengue fever tugetaga dengue dengue fever kũrerĩkana gũkorwo na ũnyitanĩri wa andũ acio othe anyiti itemi tondũ nĩ kagũmĩire mũno kũndũ gũgwĩtwo Diani Kwale na kũrĩa kũngĩ na gũkerĩkana atĩrĩrĩ andũ a kũrĩa Kemri rĩ meke research ũrĩa mangĩhota gũkorwo makĩrona kanyamũ gaka cia hau page ya 10 haya page 12 kuria wenu wendete horo wa mbirarũ muno na ndathiĩte by the way nĩ wathiĩte kũgeria ndathiĩte waregeirwo kĩ niĩ no kana werirwo kĩ nĩ ndaregire mwenyewe nĩ woetwo ingĩona ndiehota maũndũ macio ingĩona ndikũhota ngatungatĩre mũingĩ rĩu andũ anake nĩ marerwo na irĩtu meyumĩrie na mũndũ atige gwĩtigĩra ango nĩ ũkinyanĩirie ikĩro iria irendekana thiĩ kaba wagage kuoyo nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ no ũkorwo nĩ ũkũgeretie rĩu angĩ maiga nĩ ndigũthiĩ ngakuoyagwo andũ arĩa moĩkaine kuoyagwo andũ arĩa moĩkaine no rĩkũratuĩka atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ maraigua ũru tondũ tarĩu he mũndũ ndona nginya rũgano-inĩ rũrekirwo nĩ Martin Mũnene taragire kuoyo tondũ ena flat foot rĩu mahĩtia make meha ndũngĩoyo nĩ flat foot nĩ one of ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũkoragwo ũkĩrorwo mũno thĩinĩ wa mbirarũ rĩ mbirarũ nĩo matũrangagĩra mbirarũ nĩo makoragwo nĩ mbũtũ cia ita nĩo marangagĩra bũrũri o wothe ũguo rĩ ũndũ wothe ũngĩhota gũkorwo ũgĩ-compromise thũ citũ na kũu rĩ matiĩtĩkagĩra nĩkĩo ũiguaga mũndũ aroragwo magego mothe nĩkĩo ũiguaga mũndũ aroragwo flat foot nĩkĩo ũiguaga mũndũ aroragwo irema na maũndũ mangĩ ta macio ona ũkuhĩ no ũiguaga size nĩ ĩmwe kũrĩa mbirarũ nĩ ĩmwe akorwo nĩ 6 nĩ 6'1 akorwo nĩ 6'5 nĩ 6'5 gũtirĩ atĩ 5'8 ũngĩrora tarĩ bũrũri wa Ngeretha na ũrĩa bũrũri wa America rĩ nĩ metĩkĩrĩte kana makoragwo mekĩrĩire mũno horo wĩgiĩ mbirarũ tondũ nĩcio mbũtũ cia ita nĩcio itũrũagĩrĩra tarĩu rĩrĩa wĩtoro ũkomete rĩ ndũramenya Al-Shabaab kũrĩa ngiuma ndũramenya kũrĩa andũ metagwo itoi icio rĩu aya nĩo marutaga wĩra ũcio nĩkĩo makoragwo me very strict nĩo nĩo mararora gĩthomo kĩa mũndũ magacoka makarora uthiĩte kũu maita maigana makarora mĩaka yaku nĩ mĩaka igana no he mũndũ araigwira kiuga ena mĩaka 26 ndaigwire mero atĩ kila mtu ambaye ako na miaka 26 kwenda juu kanyanga nje wena nyumbani ũndũ ũcio matingĩtĩkĩra gũcenjia rĩrĩ matingĩtĩkĩra gũthũkia compromise go igakio compromise na nĩ maratũria atĩ kwĩna fairness no rĩu ona gũkorwo na tattoo ndũngĩoywo na gũkorwo na kĩrema ndũngĩoywo tondũ thũ ciaku rĩ no cihũthĩre kĩũndũ kĩu nĩguo ndaiguire makiuga na ngwĩciria matũtarĩria kĩrĩa gĩtũmaga marore magego na marore kũgũrũ flat foot ndĩreciria haire mani tũra understand nĩgetha rĩrĩ ndoke kuga atĩ ũragĩrire kĩrema wanjie gũthita thirikari uge ũragĩrire kĩrema kũ kũu ndonire Lieutenant General Mwangi akiuga atĩrĩrĩ woyani ũyũ rĩ nĩ ũgũkorwo wĩna ũma na waragania na gũtirĩ mũndũ ũretio ona ndururu ona ciringi ona ĩmwe waguthũka kũ ndarũgama page 17 hena katuni kaka ndikega karĩte kũrĩa gũkũ rĩ twahĩtũka handũ hegwĩtwo haha nĩ Nyayo House nyũmba ya Nyayo House nĩ ndĩarĩ ngumo njega kuma tene Nyayo House rĩ twambata kũrĩa gwa passport nĩkuo twathiĩ twakora andũ makinyire tene makinyire angĩ thaa 9 angĩ thaa 10 angĩ thaa 11 nĩ nĩkĩ marenda passport cia gũthiĩ India thibitarĩ Canada gũthoma Dubai wĩra na kũrĩa kũngĩ gũkũ rĩ hena kĩbaũ gĩcoretwo kĩega mũno atĩ gũkũ ndũkanarute ona ndururu ũguo ya ihoro nĩgetha wamũkĩre motungata this is a corruption free zone no rĩu rĩ hena mũthuri ũngĩ woka haha wĩkĩrĩtwo kĩmaski kĩa ngũrwe ũyũ nĩ mũtwe wa ngũrwe ngũrwe kene no koroku bas nĩkĩ areka aratharia kigo free okay rĩu aratigwo na rĩrĩ thoma kigo gĩothe rĩu tiga this is a corruption zone
meciria make nä kä arona mbeca. Very good. Aya tå rå game page 19 page 19 rä tå rerwo thwake dam nä kå rä ka kana nä thikå ciakå cia kå rä ka rä nä guoko kä no menye kwä ragwo atä rä rä thwake dam nä kå nina nä agä rä gå korwo ä kä nina thä na wa maä kå rä a mwena wa ikamba-inä nä rä guo kå rerikana nä tarä irwo ciringi bilioni 82 na gå korwo ä kä hutia kauntä igä rä kauntä ya mbere nä ya Kitui na ya kerä nä ya Makueni nä kå ririkana maå ndå marä a magå mä ire Thwake Dam na kå rerikana yarä karä nä gå teithä rä ria na njä ra nene må no ici nacio ndakora ciä kä rirwo wega karatathi-inä kau ga 19 ndona må ndå å gwä two Mutula Kilonzo Junior akiuga atä andå arä a mareterera damu ino ikorwo ikirika ri magie na wetereri ni tondu ni kurika ne mateithiririe ohoro wegi urimi na kumahe mai. Page 20 ni cia kuria Murang'a na ni governor wa county ya Murang'a agikungwira mwaka umwe kuma riria aingirire governor na turerwo ni aratariria maundu maria akinyaniirie kana kuringana na gatheti he outlines major wins of first year in office. Wa mbere ni horo akang'ata kia kang'ata kiarĩ arũmbũyanagia na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ ndona namba ya andũ arĩa magunĩkĩte nĩ kuma 2020 nginya 2020 rĩu kuongerera 10,000 tene rarĩ anjĩtie na 2020 nĩ ũndũ wa ũrĩa aratuĩkire successful ongerera 10,000 kuma hau rĩ nĩ mwena ũngĩ ũrĩkũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kuongania magoti kana kuongania revenue tene rĩ agĩthi kũu rĩ mbeca ciagwo cash arĩ apaki ũkarĩha cash karĩha cash rĩu ũrongagĩthire ũkore mũndũ ũkamũikia cia of the eye na kwĩrwo cine njeci ũgacina rĩu ũmũthĩ ndũngĩrĩha kĩndũ Murang'a na cash na ũndũ ũcio nĩ ũkũratika atĩrĩ the increase in revenue collected is an indication that the automation has helped to seal loopholes that were previously used to siphon kwanja siphon nĩ rĩrĩ nĩ gũkama nĩ gũkama no rĩkara marori ũrĩa makamagwo maguta ona no makamagwo nginya thaa no gũtũire ũguo nĩ makamagwo nĩ gũkama rĩrĩ thirikari ya kaunti mũndũ akĩgucagia na straw acio nĩ marakamaga he kĩndũ kĩngĩ aracokire areka nĩ wega anga mũndũ nĩkĩte ũndũ rĩ nĩ wega ũgatarĩrio ngathĩti ĩtarĩirie wega ũgatuĩka thibitarĩ wa Murang'a rĩ nĩ kũrathondekwo he's putting up a bigger and modern casualty ward at the Murang'a level 5 hospital and renovating all sub-county hospitals. Thirikari ya county nĩ gũkorwo ĩgĩthondeka thibitarĩ ũyũ wa Murang'a level 5 hospital mathondeke harĩa arwaru makoragwo makĩingĩrĩra na njĩra nene mũno hetagwo casualty macoke mathondeke thibitarĩ icio ingĩ no rikane kwĩna ma superintendent marugamĩtio wĩra kũrĩa county-inĩ ya Murang'a na arauga number 1 nĩ gwĩkĩrĩra maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ number 2 nĩ ahutio ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na ũngĩona kabica hũrĩtwo haha ena maembe anyitĩte na harĩ na athuri me hau mokĩte magĩgĩbanga ũrĩa marĩoyaga kana marĩendagia maembe na ũmũthĩ twĩ nake kũrĩa kwa Inoro FM governor Irũngũ Kang'ata very good koguo nĩ njũru maũndũ maya mothe nĩ gũkorwo kĩmũria hena ũndũ ũngĩ wona tũtigĩte nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ngathĩti tũcokererie na ngathĩti ya The Standard ngwĩciria mũico rĩ nĩ tũthiĩ kũrĩa President William Ruto rĩ page ya muthia nĩyo ya kũhinga ndigũka nĩ mũhingaga nĩ tũhingaga ngathĩti ya The Standard tũmĩhingaga ũguo ithuĩ ndũgũgĩthomithia na rĩmwe rĩnjĩta kũu nyone ũrĩa mũmuramuraga twamĩhinga na kuona rũgano rũrekirwo haha president arĩ kũrĩa mwena wa rũgongo rwa bũrũri rũgũrũ rwa bũrũri na arauga atĩrĩrĩ nĩ megũkorwo magĩaka damu cia mamirioni ma mbeca nĩguo gũtigĩrĩra atĩ maĩ maya nĩ makinyĩra arĩmi makorwo makĩrĩma na njĩra nene mũno nĩguo ũngĩona ũhoro wĩgiĩ wagi wa irio rĩ ũrehagwo nĩ wagi wa mbura ũguo tũngĩthondeka ndemu nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩrĩma irio nyingĩ makĩria na twarĩma ndemu kana twarĩma irio nyingĩ makĩria rĩ no twambire twenje ndemu nĩgetha arĩmi rĩ makahũthĩraga maĩ maya ma ndemu kũrĩma irio ciao gũtirĩ nĩ tũgakorwo na thĩna wa irio oro na hanini na no menya mũndũ gwĩtwo Jeff njĩra ĩmwe ya kũgũithia thogora wa irio nĩ kwamba kũrora mũra produce kĩ rĩu president rĩ ũngĩona mbara ĩkoretwo kuo gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Tanzania rĩ nĩ tũrarumithanio mũno na kwaga irio nĩ tũrarũrũnganĩte nĩ tondũ wa kwaga irio atĩ mũtu nĩ ũgĩire goro mũno kũrĩa Tanzania rĩ ũkaigua ũndũ ta ũcio ndamakire Tanzania nĩ ĩheaga irio nginya mabũrũri marĩa tũriganĩtie namo nginya Sudan Rwanda mothe nĩ mweheaga nakuo kũu rĩ Arab land nĩ nene mũno nĩkana nĩ atĩ bũrũri ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũnene mũno in terms of size yaguo
Thank you. Nikaza tikire ngetha chokere na gatheti ya riri ya The Standard turacokere thutha kahinda gatari koraya thiini wa studio tuna mundu gwitwo Jeff Kuria tukimura muna magatheti nitugucoka thutha wa kahinda gatari koraya turore gatheti ya The Standard. Governor. Heni. Na waitress. Lea peke yake. Tafarira ya idhagariene irathanduka thandi. Eyo mitugo wenayo. Timiega. Aire tumekwenda kufundithia mitugo ta lea. Sorry. Nao mashabiki matitigitwo na thutha. Nitukenagio nĩ ithaga ona tũragia kũrĩtuka rĩ. No mwende makiria. Why is difficult try for us? Why sweet? Tondå na gä thå ngå kä rä aragia rä ona mwana wa wanu ndangä hota gå kä aria no må mene na mwätigä re ndegwa mafans å cio nginya thura yake nyitanä na mafans magä tereta megiä rå gano rå rå makä nyuaga gacai kahiå gacamu thä-inä wa cai therå marenda kä mababas nä o mena mbia hihi gå karä kä rä ria atä a koguo ũramenyire Nick hakuhĩ kũmenya mũbango waku nĩ mauve we ũke kana ũndũmĩre 1.2 million ciako aracokia mbeca na ti nyoneki ndegwa mbeca nĩ ekũmũraga nĩ mũru ũcio agacai ũyũ nĩ wagĩrĩre biũ rĩu we cambĩki mũrũmu wa ithagarĩene wĩ mũbacĩrĩre ithagarĩene rĩkaga mũno tondũ ũkaga gũtara andũ ndũkanorage mũndũ ũrĩa ũngĩ oya mũndũ waku ũmwĩthambĩrie ũcoke ũmũhoere Ngai agĩe indo ciake wanyona na gaka ũkamenya ndoka kũnyua cai hau hanyu nĩ tũcemanie ng'enda-inĩ cia biũ sasa tũterete megiĩ rũgano rũrũ rũcamu rwa ithagarĩene atĩ gũkũ nĩ tabarĩra ya kĩ Top Care Lance Kenya Muriega nĩ Peter Gichuki chairman Top Care Lance ene oĩ gũtirĩ mbeca nini fata no ũrĩa ũngĩcibangira ũka gũkũ Top Care na kĩu wĩna kĩo twambanĩrie nawe thabarĩ ya kwĩgotera mũgũnda ririkana ũndũ ũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno gũkũ Top Care nĩ gũkũhe title deed na ihenya mũno mĩgũnda itũ yothe tũkũirĩgĩire wega tũgagwĩkĩrĩra ngĩ perimeter fence na ikĩngĩ cia koroga nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega twĩna mũgũnda njunja wa 595,000 na Joscan 495,000 tũcerera Ruiru Town Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 ikana Top Care tweranire atĩ nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia utigane na ndegwa wewe ũratũthũkiria maica nĩ icanjama na ndũhio kuma kabatinĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete o mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo ũtũrire mwana kwĩ mamu wanyu na wamũtiga kũu o mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ wendo ngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra Rich Kideno ngucanio na mĩtangĩko ya ithagarĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inoro TV ndũkahĩtũkuo Dioneta Shalini na Mahira Meku mami Twagothi na mbere gũikarania na ithuĩ tũkĩmuramura magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ na thĩinĩ wa studio twĩna njamba ya wĩra ĩgwĩtwo Jeff Kuria andũ angĩ magĩtaga kijana mjanja kuma kũrĩa Thamanda yes karibu sana o rĩngĩ na twagĩrio nĩ njamba ĩhũraga mũbira ndikanĩre supportaga Arsenal kana Manchester United to Njathi Njabũ ĩkorwo harĩa Kario ĩthĩ ndwakĩhona harĩa ũgĩthi kwa Mwarimũ Jagon harĩa Mũrang'a Kandara nĩ hũri ya mũbira ndamĩmenya bahũraga na kande gwĩtwo Karanja wa Meki na nĩ Karanja wa Meki etuaga nĩ mũbira na nĩwe wĩna record ya own goals. Gatheti ya The Standard. Gatheti ya The Standard, President William Ruto nĩahĩtĩte kũnina aici a cukari gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Araragia mũthenya wa ira arĩ kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Western thutha wa Jaswant Rai kuga harĩ andũ mamũnyitire andũ matoĩkaine na akoria atĩrĩrĩ
Jaswant Raire no uyu urenda gukorwo akigucia kana agitwarithia na mbere biashara egie cukari na ririkana agweta uhoro wa cukari kuria kiari uhoro wa kunina cartels ri andu nio mamwirire magwetire ritwa ririku kirinde kio kagwetire ritwa ririku ru president akiuria kayoyo ari u na ruko ratika atiriri ruko ratikire mundu othe urugamiririe kana we ruhongeni rwa cukari na makiria kuma kwa Mumias mehere nigetha thirikari emenye uria egwika nigetha thirikari icoke yuge atiriri ginya macira mana mothe meku mehere na turero atiriri taru mundu ugwetwo Jaswant Raire ginya fegi akuruhanagia nayo itagwo atia itagwo Victoria Commercial Bank cio wayo etagwo partner ni arabire kugirwo ni sleuth kana nona kwa sleuth yaragirwo ni maafitha ao gaceru ao thuthuria matukanite na DCI nigetha ambe acokie ciuria ciganona iguru rigie Mumias kambuni ya Mumias na ruha ni hanyitana hau kiandari watuika president araugire macira mothe maria mambikitwo ri meherio mothe tondu kambuni ino ya Mumias ri ti ya mundu kiumbe ti ya gitanga ti ya cartel ni ya muingi wa bururi na menye tulite ihana KQ itulite ikiragirwo bia igekirwo bia bado gutiragira ruko cia president ni enda kunina muigwa kuruta muigwa nake na mahira ndito gwa gathiriri gutema ihoha gutema noje tiga gukoro wacoka bono mukanyitania na nyox ningera tokoro nawe nyone uria ungi link na waihura haha ndiro wabiona we haya riure nike ninge tathie page 3 tondu maundu ma kira ninyo nago kimarumirira muno ma riri ma mtandao kuratuika atiriri ni twirika kureherwo mundu wa kwirago kure ritho kimone kia ritho andu manengerwo ciringi 7,000 kurerikana atiriri kuringana na cira uria wambikitwo kure igoti-ini nene ri kurerikana andu aria metikirire kurihwo ciringi 7,000 ni meheanire ati undu wothe ungiuka ni mahingurire documents maundu mothe na ndironire mundu ucio mwakiuga atiriri mena gitumi gia kumaka aya neanire kimona kia ritho ndiri niwetikiririe atiriri kindu giothe ungikorwo na bengi ungikorwo na kindu giothe riu marabatara kuhuthira ritho riaku mara moja makaingira kuria makaruta riu andu acio magicoka mamenye maundu maku mothe ri itho na matiriku ya bica wi bafu of course tondu ndravenya card tondu mena passport na menya password ira nene ritho tondu jigwa uti mundu wi ritho rihana ri uri ungi gutire riu na kira kirama kina atiriri uhenetie mutumia ati wathie kanitha akoria andu wa Bitcoin ndio we bypass isi to quality cio horo wa arutani go tutigicokera na ginya uri arimu maratika marongerwo tubeza tonini no nyenderere utanathie muno ri tathikiriria ati arimu ri matiri na kindu gia gutuma makene ona thengia gukorwo mongereirwo mushara tondu kwi mwarimu kuongerwo ciringi 700 no nge matano no tondu irathi ciongereirwo kidogo ri wice kinya hau ni gwika ati page 4 rauga atiriri thukuru irahingurwo third term kuma rucio ona ni kuma umuthi na ati tamenya mathukuru maingi ni mongereire marihi ma cukuru kuma ciringi 10,000 nginya ciringi 20,000 na maraiga ni tondu uria thogora wa irio wina goro na kuriha suppliers na manya matigire gwika uguo matai na ruthara wa thirikari magugika atia njoroge cukuru gukimirani atia ta imagine teachers get road deal in new payment increment na mundu ra wetagwo Collins Oyuwe anyitite pay slip ciake ciothe haha na ti mundu mukenu ura maroranite na Nancy Njeri wa Macharia ti mundu mukenu amurora ri akenete sawa tuthiete taruga ma page 11 wone headline ujirera igatia ati page 11 irauga atiriri home of champions now home of cartels ati mucii tuoine wa njorua riu atuikire mucii wa meitu tondu menye kuria mwena wa Rift Valley kwa ikaine atiriri home of champions ni undu wa atengeri ngere makoro guku bururi-ini riu ni maranega ni undu wa mutumia wiho itagwo Jepchirchir no rikana mundu itagwo Jepchirchir ri niwe gutuikaga wahingurire kambuni ya kuoya a Kenya mbeu njithi na kumatwara mabururi-ini ma nanja ati akamethere githomo kira gitagwo scholarship na mawira riu ri thutha ucio ri aratuika ni aronekana akuhiriirie
mugathe ona he andu mugathe haha mbere bodyguard ye hau hau na kagoti karia kete gutinda tukigweta rucini kagoti karia ka moko mangere ni nyona mukendete muno kuria kwanyu ta Kamau ni ari waihura ni ari we ni itari ndona ni uri tatuna ni tugoti twahunjia ni tugoti na twendetwo ni andu creative na ndigukiria hau tathikiriria muthenya wa ira ri makiri ma mbeu njithi ni mararunganire kuria Eldoret makienda macokerio mbeca ni kambuni yetagwo First Choice Recruitment Agencies na niyo ya Judith Chipchirchir mbeu njithi aya ri marakuite ibandiko ciandikitwo Uasin Gishu Home of Cartels na ni marenda director cio aikio ngono kana macokerie mamilioni ma tondu kuratikaga atiri ni agitagirwo ni andu anene thirikari-ini muno na mutumia ucio history yake ri ti njega tondu irigite kuigua ati ni ahikite akiwauma kihiko-ini giake akihika ringi akiwauma ringi haja ti mundu ati urathio ro uguo haya tatuthi page 14 page 14 ni ndo mathaa ni mathiete muno page 14 rauga atiriri ati kuria Gatundu ri Gatundu level 5 hospital county ya Kiambu ri thibitari ucio ni wagumeirwo ni wagi wa thitima na kurati katirire mundu gitokuria ngutinia hani ati gukuia mugambo ati thibitari ni ukoragwo na indo cia hinya muno equipment cia kiriu ukoragwo wikiritwo no ciriminite underutilized ni ndu wako ga thitima imagine tariu ri machine ya x-ray CT scan ultrasound na kuria ICU ni gukorwo na machine cia goro muno riu machine ici ciothe ginya cia CT scan ri kuririkana itikoretwo ikihuthika tondu wa kwaga thitima ndakora mubunge wako wetagwo GG Kagombe arauga atiriri ndakenetio ni uria kurathie na mbere na korota Kenya Power and Lighting Company iguru rigie wagi wa thitima kundu guko na atiriri mundu gitwokuria kuringana na hatukinyetie ri ithiwe ndrona twagire gukorwo tugiciria kana no tukorwo na thitima ya solar katwa kidiscussaga maundu ma green energy niki ona energy ito ni green but ino ya mai ri hydro energy ri maiti fossil fuel kana nuclear ma kana na wind no green energy taru thitima yumaga takwel but solar ri we are missing the point the solar ni guaranteed diuraga solar na kwena kirugari kwena kiheho kukiuraga no iraruta wira he thitima ciokite kuria gwitagwo kina ngofu cia ruhuho ugithira kama kisu harukite ugithina rwaire manyamu mau maturago hau manyamu mau ma ruhuho gwatwikire atiriri ati ciatwarwo na kuu kina ngofu ri ati andu mathira arume ni mekwaga hinya ni mekoninwo hinya no ni kigwekire ni public participation ite kiro wega na civic education ya guthomithia andu atiriri gutire ruhuho rugeguthukia atia maruga rwathiururuka rogo karo kuete hakiri cia kuciothe na maundu mangi haya page 3 ya financial standard the financial standard yetu yokora ni kuratika atiriri kuria ni jeno korwo ningi na ndingire makona biashara ciao ni kunda kururumukio kaundu atiriri thitima cingirana ni ngona saloon ri thitima cingirana ni ngona kinyuthi ri thitima cingirana ni ngona biashara nemwo ni kuruta biashara yo ri Kenya Power indihe Kenya Power yes ya Uganda not yago tondu riri andu arita mamakaga ona thitima cikite atia cigiura ndronire Citizen TV hwaina Inoro TV ndrona minister wa hinya wa kuhuthika witagwo Davis Chirchir akiari horo wigi uria thitima ciorire akiari horo wigi kuria Turukana ndamurora ndinona tari mundu onoramaka tareke nguria ndandiroragia na nigucaria andu acio stakeholders ya thitima thitima ira iraima Turukana ri iratindekire national grid yake nditorwo ya besa andu acio na hau hao nigetha ona ngithuka ndiratu affect ago thitima enge ira iratigara niyo yagire gwikirwo grid-ini no ino ngia besa supply andu na kukwao ago thitima yata guko kwa imwe kuragio haha Embakasi kwe ngiuma Sasumwa kwe ngiuma Kidaruma ha 7 fork yani guria kure mona wa Embu ndikorwo atiriri andu ayo mwatikambe ku affectwo haya icoke korwo ya besa isavu ando ku tondu okuru kwina thitima yao iro gigacokere tigaraga niyo ikeragwo grid-ini national nigethe distribute guothe no ru ndira affectwo ni thitima iturukana ati tondu mundu aturukana ni mutambo no wathukari ni ndi Nairobi ndira affectwo niki tathikiriria tondu ni marutire ndumiriri yo muthenya wa Jumamothi maugire ndumiriri yo yarutirwo ni ministry ya hinya wa kuhuthika ri tiama na kuhitukira maundu macio ri ni marambire kurugamio marambire gususpendwo kwa ihinda ritoekaine nginya riria minister magwikikara thi maiguithanirie
nigetha mahitikire gukorwo makihingũrĩrwo ũguo rĩ kwĩna mũndũ taratwĩra ũhoro wa ma either nĩ sabotage ya andũ arĩa mararuta wĩra kũrĩa thirikari-inĩ kana hena ũndũ ũngĩ ũtaramenyekana ũrĩa kũrathiĩ na mbere gwĩciria reke tũrĩkĩrie icio hau no Kenya Power rĩ page 6 ya kĩrĩa ya financial standard tara ũrĩa kũhana rĩu kũnyitanire Dora rĩ ngororaga ũmũthĩ kũrĩa CBK ĩrĩ ciringi 145 kũu nĩ CBK rĩu ũngĩthi commercial bank rĩ 140 kana ũngĩthi gũkũ kwa bureaus ũkorwo nginya ũkenderio kwĩ 150 kĩndũ kana 160 rĩu rĩ Central Bank of Kenya rĩ 144.8 gukinya muthenya wa gatano umuthi ni yambatira uguo wewe wona wathi kugura na wewe na dola yaku ungithi kwendia ri ungiona githina kirotari wo ni kuria kwina maundu meri megie horo cio wa dola ndironire na mani tukore tugerie kwariria mu Kenya thiri ura twakombete kuria China na maburi mangire kana maundu maria twakombete ri twakombete dola ciringi 100 riu 150 kuguo twamba twaguthwoga 50 gatari undu gekite coka turihe interest ya thire tondu inflation iratu cost ne twagirie kwajia kwiyuria dola ri tondu mahitia mau ni ma America yeka ihitia kuria kwao ithu tura affectwo ni kuongereka gwa thogora wa dola ngwĩcia ni ndona tatu kurikiriria hau nĩngwenda agĩtakohe ũndũ wona hihi munene twatiga tondu mathako tukutetie ke nguthomere uria kurathire US ni yararĩkire na mbemwe kana bũrũri wa America o haria page ya mũico page 40 kihinga ngathĩti page back page ati ni yararĩkire na midira iria nyingĩ muno midira 29 29 ithu twina ithatũ rĩ o mararĩ na gold 12 twina thĩna mũingĩ mũno na menya kaingĩ America kĩrĩa matuhotagira rĩ nĩ ici short races tanona Shakari Richards nĩ arahotire ya atumia na ya arume no Lyles arahota ya arume na maũndũ ta macio 100 200 rĩ cio nĩ gold inya magicoka moe gold ya relay ya kamuti nayo nĩ yao mwathira twathira ngwĩciria reke twĩyũmĩrĩrie tondu tutigire no ũndũ ũngĩ tũngĩka tondu twaregire gũthakaga mathako mangĩ rĩ ndureke no ngĩrora ngĩkorwo nĩyo standing ya thĩ yothe rĩ tũtirĩ oru mũno twĩ ng'ori tũtirĩ oru mũno twĩ ngobu thutha wa Jamaica na Spain no menye oni makorora mathako maingĩ gutukira na rĩkorwo ithu no tũhote gũkorwo twina tũmithako tũingaingĩ tondu twagũikia ihiga gũikia kahiga ihenya ritũ rĩa 3000 purchase 5000 1500 10000 na marathon actually na twera mid and long mid and long ni kuma 800 meters nicio twikaine wekaga nginya marathon tari tungea gold cia marathon cieri ri totari nona ngwire kuria nona andu amatengeraga ihenya riri ria mahenya ma marathon ni turi njorua cinge kuria ona gutire taruga Kipchoge ti undu ungemainia no ru warora mbeca irio kuheo kuthii kuria ri na mbeca irio kuheo guthi gutengera marathon iria ya Boston iria the major marathons ri ukora kabai haririo thi ugatengereria nigetha ugie mbeca to tariu ri mbeca iria nyinge Faith Kipyegon ya kuiruka nacio ri ni milioni 19 kuinuka na 19 million na ena gorodishi igere Kipchoge agihetia Eliud agishinda Boston Marathon wa mbere ni undu wa participation fee ni aguthagwo kindu ta 20 agetia break course record ni kuri bia na cia winning ukora mundu cio ndukanaga 40 kana 45 na sponsorship na endorsements tehana thengio reke ndwenda undorere ngathiti thimu-ini yaku kana he mundu wa kwandikira message ni tuthomaga feedback haha yuko tuthomaga feedback akamira tutereria tugukona mubunge wa kuria ruiru witagwo Simon King'ara ni tutereria akorwo kingira thiini wa studio waweru wa muthaiga rauga haiya ni ndageithika muno bwana Jeff bururi witu no nginya twicirie horo wa thitima etagwo waweru Jeff ni mwamuramura magatheti wega muno no thirikari no nginya icirie kuria turirutaga thitima kundu kungi thitima tutari na ya kuigana thitima tunayo ya kuigana kiria tutari nakio ni mibango miagiriru na miigananiru ya gutigira ati thitima ndinora tondu thitima ni energy na you cannot store energy haya ndirorio nguri atiriri riu andu manjia guguthoria tondu makuona haha tanjuriria atiriri nao ni mundu ici ni guku ni gucogotha kidogo etagwo mwalimu Winston wa kwa mboga kuria kundu etagwo Mwea tanjuriria Jeff kuria ri nikimoranagia na Nick Honest na turia Nick Honest atura agucoraga ri ni mona matu mau ni biu gwiciria no gwetha riri no gwetha mieremano ndari na thina akoragwo naguo bwana ndiramenya ati kona haro by the way kuna SMS nyingi muno thoma igire ithatu nigukwithikiriria
men didn't gather any gold medal. Losses in marathons and steeplechase costed us. Thank you very much. Ushetago Kanji John. Wagithone Joshua Mwangi ajira wakoria gaturi. Wakoria gaturi. Ati na okage TV ni okaga okarurumura njoroge mena Kamau. Nitule gutari mu oko kahituka ho gatwira one kuhana kwaja kuria mitandao-ini nyona maru maguo ni marumagirira muno. Ngethi ni nyingi muno dina SMS magana meri ha. That is very good. No wagithio ni Don't Stop akoro hale Membley Motors. No wagithio ni mundu gwitwo Wanyeki wa Ratiri araiga njoroge mwega kiroko geithikaai ni muthuri waku makuria Tabaya. Tabaya mukurwa-ini. Tabaya ni Nyeri. Dr. Kamau ala net no akimuona. Ndamuona ndona SMS yake haha. Arajira guire ni ndu wa magego. We athie kuria kwa jeshi ri. Ndu magego market. Hari mundu rauga atiriri Kenyaiti hakuna maji ni akugeithia. Ndamuona wa darasha. Haya Mwalimu Jago ni ajira good work. Na he mundu ngiwetikania na ithwe. Ya mwisho ndende Benjamin Mwenda he mundu atwira atiriri etagwo Jamba Makutano. Araiga atiriri. Reke tutikire give credit where it's due. Mundu gitoka ngata ari. Kuria Murang'a ni araruta wira. Very good. Gwiciria tugukinya magatheti ni mukororete no ya biashara. Thomaga tu just the last word. Ugathoma atia? Tara page ya mwisho few back page. Back page rauga atiriri. Keki yote the last word. What is to give light must endure burning. Ona musumo ugitwa heo theriri ni uhiaga na ugikienda ukiuraga bondo muri ekanya mugetagwo gacundo ha mundu ihuragia kanyona lead gahe Jamba ikorwo ugitura hau lead atura na karamu reke turikiria hau mundu gitwo uria ni ndu wa matha uria mathiete tugucokereria thutha kiri gatari kuraya tuma na Jeff Kuria na thank you muno Jeff Kuria ni gugwitana short notice. Thank you very much. Wathi kuria ugethire Nyox wa Kata na muhia wa Maina kana Jama na timu yothe ya riu nyumu itaga Hagaria team riu ri yana mahinda mega na nyu mukiaria kuria mwaragia kuria kinanda-ini guku turi mwagitugeithagia tukenaga tumuonete andu ingi ni makena ni riu atuhe kiria njeru ya gutema ihoha utago gutema ihoha. Bye. Thank you very much. Asante karibu sana. Asante. Thank you. Dark Balance, the Mayira Deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabegodedone, 100,000, Title Deed, Electric Fence, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiroke Huguro, Vibone 0740 888 111. Dark Balance, we promise, we deliver. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu